Ita njira ya gukungwira atumia kaunti-ini ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti yo nitugite atumia aria matanahirwo na ciana thibitari-ini munene wa Kirugiwa agikinyia uteithio uyu minister wa gender Millicent Ngari augite kuri na tabarira nyingi gavana wa iguru ambiriirie cia guteithiriria atumia ta cia urimi na cia ugima wa mwiri. Ni turamanyita othe tugakorwo ni turahota kumathomithia about maundu ma mental health, uhoro wa drugs with na guteithania na madagitari meguko thibitari, because our excellence ni andikite madagitari, kwina andu psychiatrist, kwina psychologist aria maybe wajiko kana mutumia ukuria gicagi-ini ndoi kuri andu tacio, tukathie tukama enlighten ati ungikorwo na thina ri kuri hingo remago ni gwitururira kinya murata waku kana muthuri waku kana mutumia mwenzako. Twina cancer center na reke tutige gukiraga na mathina ma cancer kana bado baragutura ugacoka kumira riria kubitanire. Ni wega mokage screening kana kurorwo maita maingi, na no wega ona guka kurorwo mwiri generally, na nigetha tutige kugia na cases nyingi cia atumia kurwara.